Uthuthuria uyu ugayanĩtie andũ ethĩ maita merĩ kũringana na mĩaka yao, arĩa metagwo Generation Z, arĩa maciarirwo gatagatĩ ka mwaka wa 1997 na 2012, na arĩa metagwo Millennials, arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 25 na 35. Uthuthuria ucio nĩ wa ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ meroragĩra ceceni itiganĩte cia mohoro cia TV na radio. Mwena wa TV, gĩcunjĩ kĩa 72% kĩa andũ ethĩ meroragĩra ceceni ya Citizen TV, gĩcunjĩ kĩa 36% meroragĩra NTV, gĩcunjĩ kĩa 31% makerorera KTN News, gĩcunjĩ gĩa 14% nao makerorera KTN Home, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13% meroragĩra ceceni ya INooro TV, na thutha ũcio gĩcunjĩ gĩa 11% kĩa andũ ethĩ makerorera TV47, nayo Akili Kids ĩkerorerwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa andũ ethĩ. Ceceni ya INooro TV noyo ceceni ĩrĩa tamemerekagia na gĩthũngũ kana gĩthweri, ĩrĩ gatagatĩ ka namba 1 na 10 harĩ ceceni iria ciĩroragĩrwo nĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Mwena wa radio, gĩcunjĩ kĩa 24% kĩa andũ ethĩ mathikagĩrĩria ceceni ya Citizen Radio, gĩcunjĩ gĩa 17 magathikĩrĩria ceceni ya Classic FM, gĩcunjĩ gĩa 15 magathikĩrĩria Kiss FM, gĩcunjĩ gĩa 16 magathikĩrĩria NRG Radio, Hot 96 ĩgathikĩrĩrio na gĩcunjĩ gĩa 13, Milele FM na ĩrũmĩrĩire na gĩcunjĩ gĩa 12, Homeboys Radio ĩgathikĩrĩrio na gĩcunjĩ gĩa 11%, INooro FM ĩgathikĩrĩrio na gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa andũ ethĩ, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Kameme FM na gĩcunjĩ gĩa 5%. Imwe cia itũmi iria itumaga andũ ethĩ mathikĩrĩria radio na kwĩrorera TV nĩ kwamũkĩra gĩthomo na gũcanjamũrwo, uma wa mohoro marĩa mamemerekagio, kumenya marĩa marahanĩka, ceceni cia radio na TV gũkorwo na memerekia makinyanĩirie ikĩro, mohoro maranyitĩka no hũthũ gatagatĩ ga itũmi ingĩ. Ona kũhana oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa andũ ethĩ mamũkagĩra mohoro na tabarĩra cia kũmacanjamũra kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 32% arĩa mamũkagĩra mohoro na tabarĩra cia kũmacanjamũra kuma ceceni-inĩ itiganĩte cia TV, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 14% gĩthikagĩrĩria mohoro na nyĩmbo cia radio. Ũguo nĩ kuga andũ ethĩ makenagio nĩ maũndũ marĩa marĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũkĩringithania na TV na radio.